Mwiroreri wa YouTube channel ya Lydia Wangunga, karibu sana thini wa YouTube channel ya Lydia. Umuthi ni ndoka na ni murakiona umuthi ndinoka ndeika, ndina ageni ndinao guku thini wa YouTube channel ya Lydia Wangunga. Itana mwira kire tumureheire muthenya wa umuthi, ngwendaga mamugeithie mamwire maritwa mao na maimite ku. Karibu. We mwega mwiroreri, njitagwo Shiro James, ndi muhonoku, nyumite kanitha wa Holy Mission wa Maragwa ada Bishop Isaac. Ngai amurathime, karibuni sana. Mwiroreri wa Lydia Wangunga channel ni mwega, njitagwo Zipi wa Mwangi, ni muthenya wa umuthi ningenete, karibuni sana. Mwiroreri itu mwega, njitagwo Mathio wa Mwangi na ndi muhonoku, ni nyenda Ngai yengi muna mugitwirorera. Karibuni sana ageni a YouTube channel ya Lydia Wangunga muthenya wa umuthi na muigwe mwi mucii. Umuthi ni murona ni nyitite ibuku haha. Ibuku riri ritagwo ni ria nyimbo na ritagwo nyimbo cia Roho Mutheru na nirio riri nyitite haha. Umuthi turenda kuina nyimbo cia Roho Mutheru, tugukorwo tukimuinira kuma number 1 na kiria content ira tunayo ni tukwambiriria na rwimbo namba 1. Ona tukwambia na mwena uyu, ona amenya rwimbo number 1 hena njugu twinacio haha, ngwihoka ni muraciona wega, hata kasi mingi na hope mnaziona vizuri. Amenya akoya kapistu kamoja, tunaenda song number 2, tugoka kwinie na ni song number 2 daina turina tu gifungo kimwe nigetha at least ni mugukorwo mukimenya thauti cia nyimbo cia Roho Mutheru. Toka kwi number 2 na ni ngaina ndamenya nachukua piece moja, tuende kwa number 3, number 4 hivyo tu. Tukimaliza tugacoka kwi uyu tugathie rwimbo rurungi next. Karibuni sana. Nita tukwambiriria na mwena we Shiro James, niwe kwambiriria na song number 1 na nyimbo cia Roho Mutheru. Karibuni. Aya, rwimbo namba 1 ruthiaga uu: Jehova ndireire kaniro thini wa ngoro Ibrahimu, na giciitira mitwa ya ma mitheru na ndikarurira, yatwirwo itina kinya na itigia nyenyeka, nikirumu yakirwo na ugi ikiruga iguru iga. Amen. Riu twi song number 2 na turiu twi kwi Lydia Wangunga. Song number 2 nayo ithiaga atiriri: muthenya wa Mwathani waguka ukuthi nduriri nikaona, wi munene muno gukira muthenya uria Ngai ombire ukuthi, tondu niguo itwiro ria cira Ngai. Song number 2. Song number 2 ni zipi? Number 3. Song number 3, sorry. Niagoka Mwathani Jesu na ruyu rwa magetha na giti kia mwao wake na thigari cia iguru nicio ndungata cia watho wa kanua ka Mwathani, nigekirwo indo cia mbara ciuge ndũrĩrĩ ciĩtwo. Amen. Kwĩ Matthew song number 4. Ndũrĩrĩ-inĩ ciothe niĩ nĩngũria ũrĩa wetwo ũũgĩ na wama wa wakĩra ngoro ciothe gĩtina kĩrĩa kĩna hinya gĩtakĩnyenya. Na rĩu nĩ tondũ
nä twakorwo tå gä thiä wega kuma song number 1 nginya song number 4 kila mtu ni amenya koguo tå gå korwo tå kä oya njågå mtu piece moja moja tå kwambä rä ria naniä moja tu na mathiä tå roya ĩmwe ndåkoe igä rä ĩmwe tu moja tu piece moja na nä tamu rä u tå ka tå gä thiä number 5 na tå rä kwä Sharon akishindwa hakuna kuchukua tugathiä next kwä må ndå å cio å ngä rwimbo namba 5 ruthiaga ũũ Ngai nĩerũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria yũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria. Sasa tuko kwangu song number 6. Song number 6 inaendanga Igorai mato wewe mumenye Otina ũgĩ na ũthamaki imoko-inĩ ma Ngai abidi nĩwe mũira tondũ wa gũthaitha Jehova na ma nake akĩonererio njĩra ya ũtheri. Song number 7 tũrĩ gwĩ Zipora. Igwa ya thuri na atumia na anake na airĩtu na tũkenge thikĩrĩriai mũmenye inyuothe igongona rĩa ma nĩrĩo njĩra Jehova tuire Jesũ gĩcungi kĩa mahoya ma ndũrĩrĩ ciothe. Next na nĩ Matthew hatarĩ nganja rũrũ thiaga ũũ Ngai barĩa me muoyo thikĩrĩria rĩ igũrũ rorĩ gũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtigie. nĩtwamenya ithuothe koguo mũndũ akorwo akĩoya piece moja Mathiũ ririkane nĩ ĩmwe ĩmwe Mathiũ rĩu hotete mũno rĩu hotete moja aya twĩ namba 9 nĩ tũthiĩte nginya namba 9 twĩ Sharon. namba 9 gũthiaga ũũ thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nini na arĩa nene ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moimio ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩu twĩ rwĩmbo namba 10 namba 10 rũthiaga atĩrĩrĩ na thiĩ na mbere na kũmũririkania rĩrĩ nĩ ibuku rĩa nyĩmbo cia roho mũtheru na rwĩmbo 10 rĩthiaga atĩrĩrĩ mũtikaumbwo kanua-inĩ yaki ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Rĩu twĩ rwĩmbo 11 na rũrũ nĩruo rũthiaga ũũ mũcemanio ũrĩa wa igũrũ rĩrĩa ũgacemanio gũkenania rĩa Mwathania eta mabuku-inĩ onĩtire na kiugo rĩa mwĩhokete ndagaconorithio. rĩu tũrĩmbo namba 12 na hatarĩ nganja mũrore witũ no gĩe tũkaigaga mĩnĩ twarĩkia rwĩmbo tondũ ici nyĩmbo ti cia ndaci
Tũiga ameni. Nĩ wara Nĩ ũhoro wa ma. Ici nĩkĩo tũiga ameni twarĩkia. Rĩu thiaga namba 12. Egai matũ athuri na atumia othe na anake na airĩtu ona tũrĩ na tũirĩtu ũkĩrai toro inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo na mũkerirĩria ũhoro ũrĩa wa mũtarĩ wa maeni igwai gĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akinya andũ othe. Amen. Tambe tũrĩa tondũ nĩtwamenya tũrĩ othe. Mũndũ piece ĩmwe. Nyĩmbo yatũrĩkaga kamwe. Moja, tunachukua mtu moja. Kila mtu anachukua moja. Tũthiĩ song number 13. Song number 13 tuthiaga ũũ. Andũ arĩa athingu na oreri Mengoro njega ciũrire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ta kĩmaigwei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Baba. Amen. Rĩu tũrathiĩ song number 14 na rũthiaga ũũ. Jehova rĩkĩakũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ nao matũũraga mendanĩte maigua nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Amen. Song number 15 nĩ Zipola. Petũrũ ngombo ya Ngai Ine mũira wa ruo rũrĩa rwothe Jesũ onire mũhuro wa riũa. Amen. Rĩu tũrĩ rwĩmbo namba 13 na hatarĩ nganja rũrũthiaga ũũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Ngai nĩakĩũragwo Nuhu nĩanyariirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩka akĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakendwo nĩ njamba irikahota thĩ ũthamaki nĩo igũrũ Jerusalemu njerũ. Amen. Ithuothe tondũ nĩtwamenya mũndũ we piece ĩmwe nĩgetha tũthiĩ song number 17 nĩho rĩu tũrĩ na nĩ Tambe tũrĩe. mwĩroreri wa YouTube channel ya Lydia Wanguga nĩtwacokereria na rĩu twĩ ikereka rĩa kerĩ na twĩ song number 17. Song number 17 rũthiaga ũũ. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrũmu kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrana kũngĩ tiga kũhithũrio hĩndĩ ya maithori. Amen. Rĩu twĩ song number 18 na nĩ niĩ rũthiaga atĩrĩrĩ. Jehova nĩaneanire ndũrũme yũke thĩ yarĩ noru kwĩ ndũrũme cia igũrũ na cia thĩ matu-inĩ no kĩgirĩko kĩa maroho marĩa theru makĩũragia roho karĩ kaya tũhe thũmbĩ. Amen. number 19 is ipi? Song number 19 ngona ka thauti ĩrandiga
Zipora ni oro ni gacugu. Atanaina gwenda kamba kuria gacugu tondu. Gago ine roro menya ni gatuku. Uguo tuza kuria gacugu. Part 2 Zipora ndagukorwo akioya. Song number 19. Tune ni eno. Rĩrĩ Iburahĩmu aiguire mũgambo nĩerire Jehova ndĩaoiga atĩa Jehova akĩmwĩra ĩmũrathimithia thĩ araika othe maita maithori makoria nguo ĩrĩa ya gĩkeno gitũ yatwarĩirwo andũ a thĩ mamĩcũrange. Amen. Turoya njugu mundu imwe no Zipora ndore Zipora ni arigwo ni thauti ya rwimbo ruu koguo we ndararia. Haya tuguthie rwimbo ruu rungi next na ni Sharon twende rwimbo number 20. Rwimbo number 20 ndĩrona ta rũthiaga ũũ. Gĩtina kĩa maitho mangoro nĩ mathani igoro rĩtarĩ na mathani ndĩrĩ maitho na ibuku nĩ riũa rĩrĩa rĩothe riwa ma. Amen. Aya tu song next na ruthiaga atiriri song number 21. Andũ a gũkũ thĩ tene rĩrĩa maremire makĩra hinya wa igũrũ makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka honokia Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩrĩ na maithori yetereire hinya wa igũrũ. Amen. Nĩ tatarire Zipora kana ona rĩu nĩ rwakũriga. Zipora araiga nginya rĩu nĩ rwamũriga na Zipora nĩ njũĩ nĩ rwĩmbo rũu nĩ kũriganĩrwo ũrariganĩrwo nĩ tũrũinaga kanitha-inĩ gwitũ. Tondũ nĩriganĩrwo reke tondũ niĩ ndĩekĩra next ndĩkiuga ndekũrĩa gacuku kangĩ. No Zipora we rĩu nĩ tũinaga nginya kama nginya chorus wone. Rwĩmbo namba 20 tũrũthiaga ũũ. Mwathani oigire matuĩro matakagarũrũka akiuga agacoka gũũka ta matukũ ma Nuhu rĩrĩa twanyire thabina thĩ kĩninwo na kĩguũ kĩihũ-inĩ inyuĩ mũmenye no taguo mũgatuĩrwo mwakwĩrira. Amen. Sorry, song number next na nĩ Shiro. Tiraria. Nĩ tũkuoyaga Chũgũ na Zipora ma. Mũrari nĩ tũkũrigwo nĩ kũrĩa. Iyo nĩ cia ndana ndani ya irio no Zipora oikara gĩtondũ. Zipora ariganĩrwo nĩ rwĩmbo oĩ. Haya tũgũthiĩ nĩ rwĩmbo number next. Number 23 rũthiaga ũũ. Ariothe me mũhuro wa riũa rũrĩrĩ hamwe na Isiraeli Ngai amũtũmĩre mũciri ũrĩa wamana kĩhoto nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Amen. Tũrĩ song number next reke tuone kana rĩu nĩ ndĩrũĩ. Number 24 rũthiaga Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ andũ a thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩa tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maĩ. Amen. Ona Zipora arigwo number 25 rĩu tũtinaga mũno kanitha-inĩ gwitũ egũthiĩ song number next atigĩre Matthew song number 5. 25
song number 25 ona arigwo egũthiĩ 26 ahe mathi ibuku mathi acoke thutha aine 25 warigwo thiĩ 26 so tũtirinaga mũno kanitha-inĩ witũ no amwe aitũ nĩ marũĩ koguo tũgũthiĩ song number 6 mwĩtwo ũrĩa wa mamũtheru iwe tirwo nĩ gatũrũme ĩthĩ-inĩ ya cira wa igũrũ rĩerĩire baba rũgama andũ acine nyũmba ndonyekuo yũnganie thahabu iria theru. Amen. Tũgũcoka song number 25 nĩgetha mathi atũinithirwo. Rwĩmbo number 25 rugaga ũũ kana rũthiaga ũũ mũthĩnjĩri wa ma nĩ ũrĩa wĩ igũrũ gĩtina gĩtheru gĩa kwĩhokeka nĩanĩirwo indo ciothe na iria akĩĩta nĩwe mũramati rĩkanĩro ciothe ũcio nĩ mũtheru ũiyirwo nĩ tha rũrĩmĩ-inĩ rwake ndarĩ njamanio. Amen. Tũgũthiĩ song number 27 ũmũthĩ tũgũkorwo tũnatoya mũndũ piece ĩmwe ĩmwe na rĩu ona tũgũkorwo ũmũthĩ tũgũkinya song number 30 mathi ndekuoete koguo tũgũkorwo tũgĩkinya song number 30 ũmũthĩ tũrĩkoragwo tũgĩka video ĩno o Sunday tũkoerera harĩa twakinya so next Sunday tũkambĩrĩria number 31 twakinya number 30 tũthiĩ na mbere twende na tũgũthiĩ na mbere we ũkire channel-inĩ wakwa nĩ ndĩraiga koguo tũrakinya song number 30 tũgathiĩ kuva 31 ũyũ tigai nake ũyũ twamũmenyerire number 27 na yote nenigire ũira ekarĩno na kanua kanaudi rĩrĩa inagana roho. Amen. Rĩu twĩ song number 28 na nini rũthiaga atĩ kĩambĩrĩria gĩgũtuonia Jehova nĩ mũtheru ningĩ ũiru ndarĩ itherũ rĩrĩkuga maathani nĩ Adamu ũrĩa wahetwo ũthamaki wa thĩ yothe na kaumbĩrwo na ũnene kahana tarĩ Ngai. Amen. Song number 29 na nĩ Zipora. Zipora nĩwe twetereire ndiũĩ kana na rĩu nĩtũinaga kanitha-inĩ gwitũ mũno na kĩambia kĩine 30 no aine 30 nĩgetha ndakae kũrĩa mũno. kwĩna imwe rĩngĩ tũtainaga mũno na nĩcio ũrona Zipora arariganĩrwo nĩ thauti no nĩ ndũĩ nĩ aciũĩ. Nĩ song number 30 nĩgetha ina 30 mathi acoke 29 nĩ ndokaga thutha ndũririkanaga Israeli ona kona gĩkoina uga ũira wa Jehova wa nyũmba njihe maathani nĩ irumi na irathimo na irigĩirwo nĩ ũhoti nyũmba yaherirwo arĩa metĩtwo matonye mainainage makamaka ngoro ikainagwo nĩ kĩeha ciamenya nyũmba ĩyo nĩ irumi na irathimo. Amen. Tũgũcoka song number 29 tũinĩrwo nĩ Matthew na tũgũkorwo tũgĩtirihĩra hau tũkaerera next time tondũ maranjĩra nĩ marenda gũthiĩ kwĩharĩria rũciũ kũroka cukuru. Tuge me cukuru na angĩ matarĩ cukuru. Song number 29 ayo nĩ aragia mũno song number 29. Rwĩmbo number 29 rũthiaga ũũ
uria wena matu neigue na ngorere tumenyo mucukani ugi wake uciaraga gikuo na ruo na kihana maithori na kirumi na utura ukayaga na uarananagia magego muthenya no tuku wakire wa tene na tene. Amen. Na mwiroreri wa YouTube channel ya Lydia Wagunga unote hau twakinya song number 30. Yeah, number 30. Song number 30 niyo twaina ya mwisho na Sunday tukoerera hau na nä thengio nä ndå wa gå korwo kä rorera YouTube channel ya Lydia Wagunga nä gå korwo ngä må hengere kahinda ga kuga må ndå å rä a arenda akiuma na uthi na mbere na kwirorera YouTube channel ya Lydia Wagunga nona werorera witikire ku like ku share ku subscribe na ku comment hau thi rwimbo rũrĩa urenda tukuinira uga comment hau thi na nigetha next video tugika ni turinaga rwimbo rũu either tukiambĩrĩria kana tukirikiriria ngwendaga ageni akwa makorwo makiuga kaundu tukiinikiriria tukwambĩrĩria o haha harĩ Sharoni tucokete nginya he Matthew. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ. Next Sunday twina maundu mangi manene zipinda karigwo ni rwimbo na rumwe itagwo Shiro James Ngai amũrathime tonane Sunday. Thengio muno ni kwirorera channel ino ya Wambui Wagunga channel tondu hindi ĩyo ngĩndikarigwo na ngwenda kũmwĩra mũthi na mbere na gũtirĩra. Thengio muno. Ongamera tikorigwa arigwa oe ciothe ne twina kanitha-inĩ gwitũ ngũcia nĩ kũriganĩrwo Nĩ thauti kũriganĩrwo. Ariganĩrwo nĩ thauti. Next time ndakariganĩrwo nĩ thauti nĩ oe ciothe. Na niĩ no ngatho ingĩmũcokeria rori Lydia Wagunga channel na gũthira mbere kwĩmwĩra atĩ gĩtũmi gĩa gũtuĩka maũndũ maya kũina nyĩmbo cia Roho Mũtheru nĩ tondũ tũrenda gũkorwo tũkĩbuata ũkũrũ-inĩ witũ nĩgetha aciari aitũ magĩthiĩ makiuga atĩ mathiĩ meherete matigakorwo matigĩte andũ matamenya gĩkũrinũ kĩao. Na ngiuga kaũndũ kangĩ nyĩmbo ciothe tũinaga gĩkũrinũ no tũcine ona nginya na Israeli tondũ ithuĩ tugaga bado tũkorwo twĩ kĩruka gĩa Israeli ũguo bado nĩ tũcina na Israeli na kana tukaire na gĩkũrinũ ũguo mwĩroreri witũ thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩbuata channel ĩno na Ngai nĩ agũkũrathima ningĩ ũmenya gĩkũrinũ mũno makĩria hamwe na Israeli. Ngai amũrathime na mwĩka maũndũ mega. Bye bye. Thank you muno kwina andũ aingĩ makoretwo magĩtwĩra tukorwo tukĩmonia nyĩmbo cia mabuku no rĩrĩa ndĩreciragwo na ingĩkorwo ngĩonia andũ aingĩ mandũmbagĩra WhatsApp mũno ni mbia moja ya kitabu no rĩu ndĩrona the best solution ya gũkorwo ngĩmũinĩra nyĩmbo ici nĩ tũkoragwo tũkĩina naya mũtinaiga mũyuthi a kanitha ũrĩkũ ngĩmagomera ngĩtuĩka kũgwo ngĩaria ithuĩ tũrĩ ayuthi a kanitha wa Holy Mission of Israel Church kũrĩa mwena wa Murang'a County thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na tukorwo twĩ rungu rwa Bishop Isaac Mwangi mũhunjia kana mũthikabu tũmwendete mũno tondũ nĩwe ũtũrutaga maũndũ maya mothe. Ngai amũrathime na maũndũ mega. Na ngwĩhoka nĩ tũgũtwarana na inyuĩ wega eroreria YouTube channel ya Lydia Wagunga ndũkariganĩrwo kũ like share na gũ subscribe kau ka button ka red ke hau wĩtĩkĩre kũhutia na nĩgetha gakũrehere subscribe kuonania nĩ wa subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Lydia Wagunga na nĩgetha tuhote gukorwo ngimurehagĩra nyĩmbo ici mũno ĩno nĩyo best solution ĩrĩa ndĩronia gukorwo ngĩmũinĩra nyĩmbo ici tondũ nĩndĩraremererwo rĩmwe mwanjĩra ndĩmũinĩre rwĩmbo rĩmwe ndĩ wĩra during the day koguo ndingĩamba gũtigana customer nyambe ndĩmũinĩre rwĩmbo no kwa ndĩrona Sunday nĩ tũrĩkoragwo na tũgĩshuti video ĩno na wĩtĩkĩre kũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ. Bye. Na tũgũtikũninĩte tũgũkorwo tũkĩgaĩra director witũ kana awa cameraman by the way aratushoot wega muno nĩ ngũrorete koguo nĩ tũgũkorwo tũmũkĩmũtigarĩria cigano na waya tamathi egũkorwo akĩoya kathaa nĩ wakĩona no sawa nĩ tũgũtigĩria Mr. Nani nĩ tũgũtigĩria wa cameraman ici na nĩ ngatho nĩ gũtigĩria etagwo Josh Kim ũrĩa ũtamũĩ